Nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrokire kũhobanĩria mũciĩ wa Thĩka na gĩathararia biacara thutha wa endia mĩarĩro kũrũrũngana mena marũrũ maingĩ magĩtomithia itacũkia rĩa endia mĩarĩro kuma matũra-inĩ ma Murang'a na Gĩthũrai arĩa maugĩte megwatĩire rĩenderio rĩao rĩrĩa rĩrĩ mũgũnda-inĩ wa Mama Ngina mũciĩ-inĩ ũyũ. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Andrew Kimani nĩeranĩire ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti nĩ mekwetha kĩhonia gĩa gũtũra harĩ thĩna ũyũ. Tutaita stakeholders wa kutoka Mukiriti market na wenye wanauza nguo Siada Stadium, na tu involve our hawkers na wanabiashara wenye wanafanyia biashara hapa within Thika town, ndio tujaribu kuketi chini tutafute suluhu once and for all venye hawkers watatoka town. Lakini hata hivyo wakitoka town, tunahakikishia kwamba si kuwafukuza, tunawafukuza mbali, tunataka pia wafanye biashara, tuwatafutie mahali wanaweza fanyia biashara. Lakini hii itatokana na venye tutaongea na stakeholders wenye watatoka Mukiriti na wenye watatoka town au hawkers na wenye wanafanyia biashara hapa Thika town. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmire gavana wa kaunti ĩyo Ferdinand Waititu ekinyie na mĩtũkĩ nĩguo kũhorohia gĩthagathago gĩkĩ, akĩranĩra kũheana ibandĩ kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe yũkĩte kũrĩ endia mĩarĩro othe kuma taũni-inĩ ĩyo, na nĩguo gũthinga mweke wa ahũri biacara ngungo kuma kaunti-inĩ ingĩ gũka gũthũkia biacara. Oho gavana Waititu nĩ oririe endia mĩarĩro acio metĩkĩre gũthama gatagatĩ ga taũni ĩyo itemi-inĩ rĩa kũiga ũtheru. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.